Kiminini, Kamukuya, Swere na Kandui ni kuatongoria mwaho wa Linda Mwananchi mararamite na kurugamia mihango. Magana agikorwo ti makiri ma aikari makiumururuka kumanyita ugeni. Tumeingia. Kuonotana ni mituki. Seneta wa Nairobi Edwin Sifuna amukirite muhothi kuma kuri aikari aya. Mbeca iria augite ni cikamuhotithia kuingira thingira wa iregi. Hii ni ya soko ya Kiminini. Tayari wamejaza mafuta ya Sifuna kwenda rally ambayo tunaenda next kule Homa Bay. Ndio hii pesa. Hatutaki pesa ya hao mabilionea wakae na pesa yao. Mimi nataka nikuwe na deni ya mwananchi wa kawaida. Hiyo shilingi 10 yako ambayo umetupa kwa baby, wakati naingia hata nikipunguza mafuta na shilingi 10, si nitakuwa nimekurudishia pesa yako. Hatongoria amorĩtie aruna wa mũng'ethanĩro kũrathimĩra Sifuna tigiti wa kũrirũkia bendera gĩturwa-inĩ kĩa o president. Makiuga nowe wĩna icoka cia gũtĩĩka na uge bũrũri ũrĩ wothe. Mji wetu kutoka Nyanza, I'm calling upon you kama kijana ambaye alipigania Raila Trans Nzoia 2022. This time round musimame na sisi ama namna gani? Ama hapa kuna kura ya Kasongo, pale kuna kura ya Kasongo. Tumekuwa Kisumu na huyu babu hakuna kura ya Kasongo, lakini kuna watu hapa Bungoma wanasema hapa ndio Kasongo atatoa kura. Igũrũ wa gwatongoria ya merĩte ya Kenya meterere mũcere ũhwe maĩ kuona kĩama kĩao kĩrĩ riko na ica ikuhĩ nĩ magũkorwo magĩkĩrugũria. Oho morĩtie kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC gũgatigĩrĩra ithurano nene nĩciatabanio na ũma na waragania kuona arũmĩrĩri ao me maitho mũno. Shapiga kura raundi hii, hatutakaa chini kuangalia runinga kungoja results. Raundi hii tunatangazwa tukiwa ndani ya Kuraya na Bungoma. Mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka ahũndũkĩte na mũciĩ Saikuru kaũntĩ-inĩ ya Kitui. Akiuga bũrũri ũrĩ ituĩkaine na ndariri ciothe kuma mĩrũrũngano ya Gen Z no hotani wa mũng'ethanĩre Ol Karau ironania a Kenya nĩ anogu nĩ thirikari. What is happening in the country is revolution. Mapinduzi, majira, vile pasa ameongea, majira yamepinduka, hewa imepinduka. Uwezi kamwe wewe kuamini kwamba utanunua kura ya mtu wa Kenya. Ũndũ ũmwe atongoria maretĩkanĩria nĩ atĩ muoroto nĩ ũmwe wa kũinũkia President Ruto mũciĩ ũrĩa mabatithĩtie na kũmũhumba gabuti ka mũthamaki mwĩranĩri ũtahingia. Harĩ Inooro TV yetagwo Gĩtonga wa Wambũi.